Ngwaci ni weno. Ni ngwaci yakwa ni ndaria na nderu njuke ngwenjere ngwaci na ni weno na kwina ngwaci nyingi ta ici na muthenya wa umuthi turaririria cia ngwaci na twike ngwaci hihi we wiku no wende gukorwo ukirima he ndumiriri urona hau uguo na ni gukorwo ukiheo namba hau uguo nigetha twaranirie ona tukirikia tabarira eno nigetha ukimenye uria ugukorwo ukigacira urimini waku wa ngwaci mam ngwaci cito ni cio ici no nyende kwamba kumenya ona itathiete muno tukumenya ati ngwaci ni nguru ngwaci no ukumenya na mieri hara wahandiire wona wahanda ngwaci itaragio mieri 3 wa kana ri ukagetha ngwaci yaku ti kurora ngurora ati nyone murio ni munene asa no ora murio ucio ni munene na murio ucio ukorwo ti kindu koguo na mieri 3 yathira wa kana uguka wambirie kuona ngwaci yaku weka uguo mahuti wone ni gwatukuthi ona ndirona irathie ya uguo ithiete ya turi tugu niguo guthio kenjaga no wire ya turira ri itoguo thu nacio irakimenya ati hena kanyamu ingiria niguo iramenya no hena kindu ingiria no nae kaire kinyite gukurira ri ndugukorwo wakiruta ngwaci o yaku thu ciaku ngwaci-ini niki ni nduru muno nduru yukaga igoka ikathuguna ngwaci huko guku hihi ni kuri tondu huko cia ngiaga no ndakiri mutegi mwega wa huko ona yungikona gathina ka huko ri ni tugukiaria twarikia tabarira guku kindu kirekorwo kuo ri nurona nduru nurona tunyamu tutu tungi turangatiti ona tuingira guku mugunda utuku na twambiria kure icio nicio huko cia guku gutire no cia guku gethera asa gutire no ni kuri githaka hakuhi ni mungimenyaga ati hihi ngwaci nayo ni korwo na mirimu ni kuri mirimu hihi igumagira ngwaci yaku ikagiria ukiona umithio ta uria urakorwo wirigireire ngwaci ni yaga umithio tondu ngwaci no ngiaga kumihunia mai ni yagia muguru na muguru ucio wathi kwanyura thiini ri ikoragwo na tugunyu twa white koguo no nginya ngwaci o yaku kuri undu ungimirora wahanda muri ucio uguo ungiona riwa ni riara muno mihure ndawa uguo no kinya ukoragwo mugunda waku kaingi ti uhande umagare uge ati wetere thutha wa miri asa ungiumagara mugunda ucio waku gakwa gutikirwo na kimoka ruta igakorwo yothe rikite ni kiria ni muguru ucio rigogitwo muguru uhoro wa mirio teno ri ni twi ni irio cia ng'ombe ni irio cia thungura hihi ng'ombe ingiingira ikurire mirio ri hihi naho ukuigua ate no njigwe ruo ruingi muno tondu teithio wakwa wothe wi hau kamurio-ini kau ndingienda gukirirwo hau ni kwenda twariririo uhoro wa gukorwo ngwaci ciaku ndiona cihandite kuma haha ici ni nguru hari ingi ni hindi ira ndicihandite guno ndo wa riri nigetha ngamba ngenja season imwe uguo karota rikama ngakinya hau icio ngamba ngatwara thoko ngacoka ngauma hau na yeye ingi ngamiheta thiku cigana na yo ngenja ngatwara thoko tukiario uhoro wa thoko yanyu ikuhihi kana ni riria ndoka haria ndagura cia 200 kana ni ira njega ri ni kithingoti ngwaci ona ndathi ndenja manuthu acio ndatwara kithingoti ri ni ngumenja nginya 500 kanuthu kanini tugwaci tunini muno ngagendia 500 kana ringi ngamikua uguo ngamitwara haria barabara no ngona haria barabara hatihe mbeca nyingi tora ndingimitwara thoko tondu thoko ni nguheo mbeca nyitanu njike kaundu ni urimi waku ni urimi wa biacara na no twende tutare mundu we ta turatware we mutaramu tondu ni ukoretwo wira-ini uyu no hihi ni kuri mataro mukorwo mukiamukira kuma maafisa a thirikari ni gukoragwo county government tari tuguko twe county ya Kirinyaga niguo Kirinyaga hihi he uteithio wonete hihi magoka makamunyita makamuthomithia maundu ma utaramu gutire maundu ona na nikio tugwita county government thirikari ciothe honge ciothe cia thirikari tondu ino ni biacara na tutigite uria tuga tukuhurana na thina kumana na iguru ni twanjie na guku tukurie murimi uria wi hare munini inyuita arimi guku hihi ni muhotaga kunyitana mugakorwo mukiuga ni turenda kweheria mabroka ni turenda kwirimira ni turenda gukorwo tugikurania hamwe ni munyitanaga tocio twakinyirira no mwende kunyitana na nitukumoria arimi aria othe amagukorwo makiona tabarira tuke tunyitane na umithio ukire muingi kamuingi gatikire ni koyaga ndiri thoko wanjira tiga kibingoti gwi kundu kungi wi thoko hihi asa thoko iria cigo kwithio twi kibingoti kana hagoka andu na makonia ringi maumite miena ta ya Nairobi uguo mena Naikuru moka ri tugoka tukamendia ngwaci na makonia akoni ngonia imwe uguo ikiri ari scandi ri ukaigua ni urendia mundu 7,000 ikenjo ihothe mbeu njithi ni nyendaga gukorwo ngimaguciriria muno urimi-ini hihi we guku ni wonete andu ethi makiamukira urimi kana guku mwatigeirwo andu mundu akoranirio ajerie urimi tani tumaririe
Guku mbeu njithi ni kwenda yaririo muno ingiri urimi-ini ona mumambirie kurima manjie kurima. No nyende kumenya muno hihi bata wa gukorwo tukigetha tondu ni unjirie ndiguka na banga. Uguka na muro tondu wona wenja ngwaci ona banga ri ugutinia muri na wona watinia muri muri ucio niguo ngwaci koguo banga kamuro gaka ri gaka niko kega ona wenja ri ngwaci atingi mundo wokwenja ngwaci theri. Mundu urajia kwirorera tabarira ndaika ino mwenjere miega tukumenya ngwaci ikurire ha tiga haria tukuona ati ni mieri 3 ri tondu nduragiuka tutirathie guthe uko ikundu uranjira ukanjira haha iho uramenya ati wi kana hihi ni muyaine na ngwaci ciaku. Ndiramenya ni ho tondu riri ndoka haha ri ngwaci no roko gakora ni eno ni njatuku nona aya ino ni ngwaci cuthiriria tieno hau ngwaci yatukiire niho hau yaturire tiri niho ikurire na ndirona ona ti ati ni undu munene asa no gwikia njara na kuruta tondu haha waruta mbia ici ni mbeca cia mbeca ikorwo guku thi ni ngwenda twariririe hau uguo uhoro wa hindi ria turagetha twikurikia kugetha he murio ucio na ni urenda uthie na mbere ukutungata atia ugwika atia nigetha tutigagiwe ni twautiga murio uyu ndaruta ngwaci ndenja ngwaci ri murio ucio tondi kwenda kuguthukia ri nguka ndigwo thikathiki oguo nigetha nako kamurikana ndatiga hau thiri gathi na mbere na gukura tondu hakitire kora kaka ngwaci ndagitiga kanini ni ngwaci itu ni twa ruta uguo na tutina mitihia uranjira itamitihitie ndina uma ati ngwaci yakwa ni guthie ni guikara vyo ihinda inene guikara ihinda rigana ati imeno ngwaci no tondu tinginya bataraisa ri ino ni guthi nginya na wiki 3 itari yathuka. Ni tukwenda kumenya hihi ngwaci te no ri ni ndathie nayo ihinda riria ngukorwo ngikara na ngwaci no ona itakumiruga kana ukunjira ngwaci iria cio ndakuwa thie ndiciruga asa ndo kuruga ciothe ona takona no thie uruge igiri ici ingi wige itire thina ngwaci yaku woya ni bata ni umiige haro kumiiga na kundu ite gukihianirio andu kiungi kimiiga riwa-ini ni yakihoha no ngithie umiige nyumba ngwaci yaku ona mirite wiki njuku igakwera fresh. Tabarira-ini no tukorwo tukira andu kaingi ni twike value addition ni tuthie gikiro kiu kingi tiga gia kuma kurima tuthie kiu kingi gia guthondeka indo iria ingi ina mbeca ina thendi uranjira we ni kundugira gacuru ta ndaritia ni turaririe mwiroreri witu ni gacuru kandu ucuru uyu ngukurugira ri ngukurugira ucuru wa ngwaci ino ngwaci no guka ndimithambie wega ndamithambia ri ngwaci yakwa nyunure ndinangi tuseke nyanike wona ndanika ngwaci iyo ngucoka thi hara njo irigu ria gikuyu ria gitene irigu riakwa njuke ndinangie njuke njoe mwanga njuke neguo ndinangie nyamu icio njuke nyanike na murenge wa gikuyu na mbegu ciaguo nyanike ucuru ucio thondeke kugu ucuru ucio ndathondeka ona ukiguonywa uranywa nginya ngwaci iriku uranywa nginya ngwaci no uruma ho wina hinya no he handu hangi ingienda kumenya ngwaci no ni twamitua muthenya wa muthi ni twaciruta he maundu wikaga nigetha ukimitwara thoko ni umithambagia kana wikaga ate ndimithambagia ndimitwara goguo nigetha itigathuke tondu ngwaci ona wa mithambia itithiaga ihinda inene no ngia kumithambia umikire oguo urona na tiri wayo ona thi nginya wiki ici 3 itithukaga ni ihinda yoyaga ihinda ri kuma ta thiku ta cigana tondu ta iria wanjira urenjira ira na ici twenja ikwa ihinda igana ate gwaku nigetha ukiuga ni gucitwara thoko kana guikana guku mucii kana gutwara bara ihinda riria we woyaga ukaigua ati nie ngwaci ciakwa ndacienja ati ndire ciumange gwakwa kana ni ihinda rigana ati tuga post harvest management ati ndagika iria ndenja umuthi ati ndina uma ndatwara igukorwo iri fresh ukumienja umuthi rucio tware thoko koguo no amitwara rucio thoko igukorwo fresh ni twari hau ha thoko na ni nyenda guteterithia haha tondu tho we wina kibanda kiaku haha na thoko kuria kwina mundu uratwarira imwe kwa imwe kana urata ni brokers ni thijigethi ukiongurire na hau niho ingienda tunyitane nigetha twanyitana nie nawe ri tugagikorwo tukiuga ati mukawa muna ni mendaga ngwaci na ni mekaga ona na kwi mundu urerorera na ena mugunda na ndaramenya uria angika
hihi we no ukorwo ukimuthomithia maundu ta maya no uthii umuonie uria aguthondeka mugunda wake ukiume ngwaci ta ino ona wake akuma ta ino ri akianjia aceke no kega nake no ekuiganira ni ukumuthomithia ni tugukorwo tukimuhe namba tukirikia tabarire ona mundu ngikorwo na thoko njegega turakienda gukorwo tukiuga horo wa thoko njegega no undu wa tabarire-ini ino na ni nyendaga kaingi kuririkania andu ni uhoro wa unyitaniri ta arimi ona thirikari yakiaga guka na no nyende tunyitane ta thirikari na no nyende tunyitane ta andu othe na ugigitwiraga mugienda ta riu tungimunyitithania ungienda guthie ikiro ikinya ririko ni atia ungienda gukorwo ugikirwo ni ngwaci ciaku ni ngwaci ino yakwa no nyende ndeithie handu hamwe hanene muno kuringana noguo ndiramirima to ndiramirima no ngoreirie ati ngwaci ino ni uteithio na ndi handu hangi ndorete koguo abici yakwa ni ngwaci iriku ino na mundu ni akiendaga gukura abici-ini yake au niho ngwendaga kumenya ungienda gukura atia urimi-ini waku hihi kwina variety njeru ikuo hihi we ni uthia mathomo maya hihi wanathie mathomo maya no wende guthomithio makiria ataramu mangiuka no mamukire ataramu mangiuka no ndimamuke tondu ni ndi ndathi githomo aca no kwirutira uguo kurima ngona ndathi kwa ngani ngona ngani arimite ona riu nani ngona ikinya riu ngani ekite nani ndio ngukinya nyone kana at least nani ngwika atia ni ngukinyukia handu ni guthie ikinya riu ringi na ni kwenda twambe tukinye kamutu-ini kau tugithondeke mutu hau uguo ukindaririe ikinya gwa ikinya uria tugikoragwo wajira niku tukumiunura twamiunura ri itherete biu na ukorwo wi mutheru ukio tinangi ngwaci yaku tuseke wanike ucoke we mwanga naguo tinangi tuseke unurite no karuta nginya muri ndugakihuhitia andu naguo tinangi tuseke wanike ucoke uthii oho murenge wa gikuyu naguo tinangi tukiria tuseke utukani indu icio ciaku na irigu ria gikuyu ona tutathiete kuruga ucuru ri nie ndanaririkana ngiria ngwaci ngacu ngwaci gacagira hana hihi niki gitumaga tukorwo tugikorwo tondu nie ndingienda gukorwo ngwaci iria wanyenderia ni ngacu ngwaci iria twikaga ni ngacu ri ngwaci ungiuka taru ukio munye mirio ngwaci etwikire ngwaci atwikira etwikaga ikunu na yatwika ikunu iyo ni mundu athia kuruta waruta gikunu kiu uguo karuta mahuti acio ngwaci iyo igatuika mbegu igatuika mbegu riu mbegu ndingiuka ngwenderia haria ngwaci wathi kuruga ikorwo ngacu na wamenye uguitaga nginya mai itire sama ti kindu githaka ni kindu tangikienda no twende kumenya uhoro ni twarikia kugetha na tutinakiuga ntwagetha ciothe warikia kugetha ciothe nigetha ucokie ngwaci ri ni makinya mariku ukoragwo ukioya nigetha ndugagiuka urehete o rimwe kana woya ihinda rigana atia wona ndarikia kugetha ngwaci ici ndikuhanda ngwaci ha kimera giki ngumicenjia hahande mbembe kana mboco hande ngwaci ku mugunda ungi uyu ungi batawa gwika uguo hihi nigetha riri miri iria ithi ya ngwaci ikorwo yathira hinya nigetha ati no kinya ukorwo he maundu ukoretwo ugika marakugacirithia na niho turauga utaramu uria winaguo ti theru ti munini ni utaramu munene biu hari ni wandirikania kaundu ka bata na hau gacuru gwiciria ndikendete muno no uranjira to ucuru kinya cabaci no uruge naguo no thondeke indo imwe nyingi muno naguo cia kuria na ngwaci o ino uguo mutikana mihuthie mundu ungienda gukorwo akigura ngwaci na gikiro kinene mundu wina mukawa hihi namba yaku ni ukumuhe tandu kimuhe namba nigetha akikorwo akioya ngwaci fresh imwe kwa imwe namba yakwa ni 07 02 88 34 85 mucokerere 0702 88 34 85 Edo akigwa namba iyo ungikorwo ni urenda ngwaci teno na nie ino yakwa tutikugayana nawe wiyoere ngwaci yaku ngwaci fresh ngwaci ngima ngwaci ina riri ni ngwaci iria ikuritio kiriu ngwaci iria ikuritio itari na matawa maingi ni ndigitagwo Muciri FM Murimi Digital tafarira ino ya Kayu ka Murimi ri igukagira o muthenya kuma mwambiririo kinya wa gatano ni thaa 1 na igacokerwo thaa 8:30 nigetha okorwo ni uragikoriro ukikirwo ri ndugakirwo ni ngwaci ta ino tucemanie mugunda na wone no tukugacira mam ithuire na ni twambe tuthie tukarie ngwaci itu